na njira nguhe ma ithaa riri rĩa thaa ithatu mohoro mangĩ kumamũkĩra wona ciehanda thaa ithano cia rũcinĩ. Kahinda gaka nĩ kahinda ga tabarĩra ya Kĩmũrĩ na ndĩra gũtiga moko-inĩ ma mũndũ ũgwĩtwo Mike Jenga nĩgetha acoke anjokerie mwaro wona ciehanda thaa ithano cia rũcinĩ. Mike Jenga, good morning. Good morning my brother. Gũtirĩ ũkĩaga ta ũrĩa ũngĩ Nairobi kũhana atĩa? Nairobi horerete pio gũtirĩ kunuka na cere. Nĩguo nĩwona gĩko kĩa mũndũ ũrathi na ithanwa. Kĩu rĩ. Orĩrĩ mendia gathenge. Can you imagine? Kaĩ gũthiaga atĩa kũndũ gũkũ? No, ona kaba ũgĩkue no gĩtige mũndũ muoyo. Nĩ maũndũ maroneka mena magigi na nĩngwenda ũkĩmũkĩre na mũthuri ũcio gwĩtwo Karanja ũmũrie kaĩ mũndũ wathire kũ kana ũhoro ũcio wa gũkorwo atĩ mũndũ nĩ araigua thithi tondũ nĩ njũĩ mũgĩkũndũ gũita thakame ya mũndũ. Ũiti wa thakame nĩ ũcokete na njĩra nene na nĩ tũkũrania nĩkĩ nĩ haha tumĩte twĩta bũrũri wa Gĩkũyũ. Tondũ nĩ kũnjokeria mwaro wona ciara thĩano tũngĩkũria gĩakwa hĩndĩ ĩyo. Haya. Thank you. Asante sana. Karibu sana mũrori witũ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ nĩ ceceni ya Inooro TV. Matanya makwa tĩarĩa hothe mũratwĩra mũrĩ kuma ng'ongo ciothe ciumaga huho. Mũrĩ thayũ. Gatwambe twĩgire. Aliria kiuga negũgaciarwo nebugi matũ matangĩigua ũrathi andũ aitũ rathagĩrwo andũ rathi ndũhingagio nĩ nyamũ mũndũ mũgĩa oyaga kĩrĩra na gatuĩria ndeto cia kwao wega werirwo umaga mũciĩ thiĩ ũkarathimwo kĩrathimo gĩaku gĩkwanyu nyene ngwĩgĩra nĩ ngwĩcokera arĩa ndatigire irathimo wene ũkwĩgĩra niĩ nĩ ngwĩgĩra arĩa ndatigire irathimo. Mũthũngũ akinya bũrũri-inĩ ũyũ atũtunyire indo ithatũ wĩyathi thaka na kĩgongona gĩtũtigithania na Ngai atua kũinũka gĩcokia ithaka ona wĩyathi no kĩgongona gĩthiĩ nakĩo kuma ndwari kuona thĩna igĩtwĩoha ta mũcibi mbĩrĩra mĩciĩ cio njĩingĩ tũtũragia ndawa mĩhuko takũhonoka nĩ kĩgongona kĩrutaga mũndũ kongo-inĩ niĩ nĩ ngwĩgĩra nĩ ngwĩcokera arĩa ndatigire irathimo we nĩ ũkwĩgĩra niĩ nĩ ngwĩgĩra arĩa ndatigire irathimo. Kũhurũkaga warĩkia wĩra na gũkua nĩ gũkua ũhoti na hinya ũtware mbĩrĩra-inĩ wakua kĩndũ rĩ ũrarera kana ũkaracia kana ũkagũranĩra mwana wakua na thirĩ arĩa watiga ũmenye nĩo makarĩhio Gĩkũyũ gitũ ngundi ya ngomi ndĩhoreragio na mahoya njohi ya njũrio ya mũhĩrĩga mbũri cia wũihwa nĩcio cia gũtũria Kĩnyatta niĩ nĩ ngwĩgĩra nĩ ngwĩcokera arĩa ndatigire irathimo we nĩ ũkwĩgĩra niĩ nĩ ngwĩgĩra arĩa ndatigire irathimo. Ndwari nĩ indo iria batiĩ gũtwara njohi na mbũri cia rũracio akobia njagarĩria tona nĩ mwaregire kũracia thirĩ nĩ ũrĩho twĩrathimĩrwo na ithuĩ tũkendia thirĩ ũtarĩho no worogi ũthoni ti ndothoni nĩ ũrata nĩ thogora wa kĩrathimo Gĩkũyũ gitũ ona mbũri ĩmwe erirwo nĩ guraragĩrio to nginya ũkorwo na mamirioni twĩkamũracia mũracia ĩmwe ti mũtunyani niĩ nĩ ngwĩgĩra nĩ ngwĩcokera arĩa ndatigire irathimo we nĩ ũkwĩgĩra niĩ nĩ ngwĩgĩra arĩa ndatigire irathimo.
na mundu mugoti we murogi ucio ni kioni wa ruriri niwe woigaga tiega na kera andu aitu tugwikona isayo igire tukaninirwe mundu mugwa mugitwarema cokai magoma no manjira imusariririe ngai wanyu we watumaga nake mathike na gukoneka iritu atheru musarie itu mumenye itu mucokerere imuture nginya mukaigania ine kwegera ni kwicokera aria ndatigire irathimo we ni ukwegera ina no nginyagia twigire haria twatigire irathimo no nginyagia tuhone haria twatigire irathimo karibu sana muthuri asante geithia riro cine ruru nĩ ngatho na mwirori nĩ gũkũgeithia njĩtagwo Karanja wa Mwangi mũithĩrandũ wa mbarĩ ya Mũrũria mũihwana Angũi a mbarĩ ya Mwenda amarika merĩ mawathani ndo arika rĩa Maina na nĩ ndakĩambĩrĩirie Gĩkũyũ Academy on all platforms TikTok Gĩkũyũ Academy Facebook Gĩkũyũ Academy YouTube Gĩkũyũ Academy na nĩ Gĩkũyũ Academy kinya ndagĩka ya mũthia geithĩka harĩa ũrĩ na nĩ nyendete inyuĩ mũnyendaga na mũgathikĩrĩria gwitũ kĩhumo nĩ Mũrang'a Rwathia nĩkuo maithe maitũ moimĩte magĩgacoka gũthiĩ macamba-inĩ ma thũngũ na andũ a Mũrang'a mũgeithĩke mũno. Very nice. Asante. Twakorwo twerorera rũgano rũu mũndũ gũthiĩ na ithano akĩhũraga andũ mĩtwe ũici atĩ tondũ nĩ amenya nĩ kũrendirio mbũri nĩguo nĩ mbeca nĩcio iyĩra arathiĩ akĩũragaga andũ no igua rĩu nĩ akaũraga mũthuri wa mĩaka 60 na kĩndũ ũiti wa thakame Karanja-rĩ ũiti wa thakame Gĩkũyũ-inĩ twĩna ruo tondũ Gĩkũyũ-inĩ icio ciĩtagwo ngoma cia matamba na nĩcio Gĩkũyũ augaga itithĩnjagĩrwo na ciagaga gũthĩnjĩrwo tondũ itingĩenda kũnanio. Ngoma cia matamba mũndũ wothe ũrathiĩ kũiya mũndũ na akoraga kwa mbere tumenye intention yake yuma kũiya no agacoka akanyitwo nĩ kaũndũ ga kũũraga ga gũita thakame kĩrĩa gĩ thĩinĩ wake nĩ thahu tondũ mũici wa kawaida gũthiĩ akore aiye kĩrĩa kũiya na atige mũndũ no ũyũ ũroraga ũyũ ũroraga tuciĩtaga ngoma cia matamba hena kĩndũ kĩmũtonyete thĩinĩ kĩratũma athiĩ akĩũragaga andũ namba 2 thĩinĩ wa kũragũra no nginya nake mũragwo tũmũrore ũyũ ũrĩitwo thakame ĩno ũyũ ũrĩitwo thakame rĩ mena mũka rĩ mena thahu ũrĩkũ ona ti atĩ me handũ hega mena thahu the principle of cause and effect nĩkĩ gĩatũma we nĩwe waringwo mũtwe nĩkĩ gĩatũma we nĩwe wakua nĩkĩ gĩatũma mũndũ ũcio wĩna ithano arorerio gwaku rĩu kũu nĩ ũkoraga kwĩna thahu mũna na mũno mũno thakame nĩ twanaga na tĩri rĩu kũu no ũkore nĩ kũrĩ thĩna wa tĩri kana mũgũnda rĩu thahu ũcio wa mũgũnda rĩ nĩ ũrehaga andũ kũragĩrwo tĩri-inĩ wao so rĩu family teyo mangĩũka kwa ofici ingĩamba kũria mũthuri ũcio mũgũnda ũcio wĩikaraga nĩ mũcirĩire mwana cirĩra mũgũnda mwana korwo na thĩna wĩigamene na tĩri wa magai tondũ mũndũ kũragĩrwo tĩri-inĩ kaingĩ nĩ thahu wa tĩri mũgũnda ũcio no nginya ũrorwo ũguo family nĩ nĩ kũrora ũguo na hĩndĩ ĩrĩa wekĩkĩrwo nĩ ũndũ ũkamenyaga maũndũ nĩ merĩ wĩyũrie nĩkĩ we no coke tũrore mũndũ ũcio ũngĩ nake wa gwĩka ũguo tereke ngwĩre kaũndũ haha mũndũ rĩ thĩinĩ wake rĩ agucagia hinya mwega na hinya mũru tondũ wega na ũru nĩ cia Ngai nĩ philosophy ya Mũgĩkũyũ wega na ũru nĩ cia Ngai ona thĩinĩ wa ũmbi ũkĩũmba kĩndũ nĩ ũmbũraga kĩrĩa kĩngĩ nĩgetha mwana aciarwo nĩ harĩ sperm yakuire na itumbĩ mwana agĩkũra nĩgetha mwana oke thĩ ĩno nĩ akua thĩ ya ciana nĩgetha mũndũ atuĩke ngomi nĩ wakua thĩ ĩno no nĩ waciarwo thĩ ĩrĩa thĩgua mũndũ etagwo Confucius akĩmĩta the yin and yang thĩinĩ wa gwaka so nĩguo mbegũ
ituike muveve to nginya ikue. Uguo ri thiini waku kuingiraga hinya wa wega na hinya wa uru. Kihumo kia uru na kihumo kia wega ni Ngai. Nikio iko kiugaga atiriri, hindi ya wagucia hinya muru, wagucia hinya muru muingi ugakuonjia, wagucia hinya muru muingi ugakuonjia, weka uru muno ugakua. Thikũ cia mũici nĩ 100 nina cia Jesu kũhinga 40 days ehinga geke wega uguo gucagia hinya mwega nake ũyũ aiyaga eke uru uguo aragucia hinya mũhuru. Rĩu rĩ kĩrĩa twethaga rĩ nĩ balance. Ndũgakorwo wĩ mwega mũno, mũndũ mwega mũno nĩ mũru. Ona ũngĩtuĩkĩra mwana mwega nĩ ũkũmũthũkia. Nĩ rĩmwe ũgakũra ritho ũkahũthĩra kahinya kau ka ũru ũragucia na rĩngĩ ũgatheka. So balance ĩyo nĩyo ĩcikagwo nĩgetha mũndũ atũre mũno. Rĩu rĩ tũkinyĩte haha kĩũria kĩu anjũria atĩ wĩiti wa thakame ũingĩhĩte ũũ nĩkĩ, tondũ ithuĩ twĩta Gĩkũyũ nĩ tweteire ũndũire witũ ũrĩa warĩ na ũgĩ ũcio wa kũmenya nĩ kũrĩ mĩgiro na nĩ kũrĩ maũndũ wagĩrĩirwo nĩ gwĩka na nĩ kũrĩ maũndũ ũtagĩrĩirwo nĩ gwĩka mĩaka mĩingĩ makĩria ma mĩaka 100 rĩa 30. Wanyita ũguo rĩ thaa ici rĩ Mũgĩkũyũ kũrĩa thakame rĩ kana kũraga mũndũ nĩ kĩndũ kĩhũthũ mũno, ona ndĩrakĩona tarĩ ũndũ. Nacio ngoma cia matamba rĩ ciũkĩrĩte gũkĩra. Ndakwĩra Njenga mũndũ akuaga kana ngari ĩgeka accident andũ makamba gũborwo. Kamwe gũtirĩ mũndũ twaragwo thibitarĩ na kĩrĩa enakĩo. Thimũ nĩ thiu, mbia nĩ thiu nĩgetha ũcoke rĩu ũrutwo mabati-inĩ mau. Kanjĩra nĩ mathahu marĩkũ andũ aitũ marekua. Ndĩrakwĩrire hĩndĩ ĩngĩ mũndũ agũthirwo nĩ ngari na haha tweragwo andũ mathambagia matunda marĩe. Thakame yake agũthwo nĩ ngari thakame yake yaitĩka. Matunda make maharaga na thakame-inĩ ĩyo. Andũ magathambia thakame ĩyo marĩe matunda. Nĩ arogotwo nĩ atwarwo thibitarĩ. Rĩu matunda rĩu matikĩrĩ hau. Andũ agima makarĩa nacio ciana ciona andũ agima makĩrĩa ciana nacio ikaingĩrĩra. Twĩ handũ horu. Waigua tũkĩaria ũhoro wa ũndũire ũyũ andũ macokerere ũndũire na andũ macokerere kĩrĩra kĩa Ngai ũmwe. Tũtirauga ũguo tondũ nĩ kwega. Nĩ kũru. Thakame LGBT Njenga aciari mararĩrwo mũthenya. Ciana ciao nĩ ciregire ihiko. Macukuru arimũ research iria cirekwo ma lesbian na magay nĩ maraingĩha mũno. So twĩna kĩrĩro kũndũ guothe tũgakĩrania atĩrĩ kĩhonia gitũ kĩha, kĩhonia gitũ gĩgũcokia mĩgiro. Reke tũharũkie andũ, reke tũharũkie andũ harĩa magĩrĩire o kahora o kahora. Tarĩu reke ngũrie kĩũria kĩmwe Njenga, na kĩũria gĩkĩ ngwenda gũka na njĩra ya rĩrĩ. Reke tũrore tarĩu inegene rĩrĩa rĩkuo andũ marauga atĩ anake nĩ maretwo Mũngĩkĩ Central na atumia ma MP makĩrũrũngana makiuga Mũngĩkĩ nĩ mũcoku. Rĩu arĩa maragĩtwo Mũngĩkĩ rĩrĩ tia Gĩkũyũ nĩ mwana citũ. No ũndũ ũcio ũrekĩka nĩkĩ? Ũndũ ũcio ũrekĩka tondũ rĩrĩ itonga nĩ ciariganĩirwo atĩ hĩndĩ ĩrĩa wagĩa mbeca waigania cia mũtumia na cia mwana icio ingĩ ti ciaku. Icio ingĩ nĩ cia rũrĩrĩ na andũ anyu. Wanyita rĩu rĩ anake aitũ aya rĩ nĩ aitũ. No ta rĩu kĩama gĩa athuri ũgakora ndũngĩrĩhĩra mwana ta ũcio mbũri aingĩre kĩama. Na mũndũ ũcio tũragia na mũrutwo wakwa wĩtagwo Mũito wa Kabũya atĩ mũndũ ũcio wĩ Mathare, mũndũ ũcio wĩ Korogoco, mwanake ũcio ndenda kũmenya irĩra ici mũtindaga mũkĩaria nyingĩ cia TV-inĩ irĩra ĩkai ũka ciathiĩ ciĩkũrũkire mũthuri wake amekaga wega. Macio matirenda kũmenya ũguo. Moĩ mũtongoria wao. Moĩ mũtongoria wao. Metwo hurumũkai ũkai moka mathiaga othe. No korwo itonga no cikare thĩ. O mũndũ na ũtonga ũrĩa ahetwo kwao. Tũrore ũhoro wa anake aya. Gũtirĩ mũndũ ũgetwo Mũngĩkĩ rĩngĩ. Tondũ gũtirĩ mũndũ ũkamahũthĩra ũru rĩngĩ. Tondũ mekũgucio kĩama-inĩ marutĩrwo mbũri cia kĩama maciarwo nĩ kĩama. Na yo hako ĩyo marutĩrwo nĩ athuri nĩ mahakanĩrĩrwo. Gũtirĩ mũndũ ũkamahũthĩra ndũkamona street-inĩ rĩngĩ. No nĩ anake brainwashed. Na mũnĩramenya haha waruta mbũri ya hako wamanengera na kwĩ Ngai.
na wamanengera athuri naturally ona ithuĩ kĩrĩa gĩkĩ twamenyire twaingĩra kĩama wanyita despite challenges cia kĩama iria ingĩ twamba twauga hakweo ikunire tombo wa mwanake ũcio tondũ nĩendete kĩrĩra no rĩu itonga rĩ na athuri a kĩama rĩ twatiganĩirie anake acio gũtirĩ mũndũ wĩciragia ũhoro wao nao rĩ moĩ mũnene wao kama maitũ thakame matongoretio nĩ mũndũ ũmwe kĩũmbe which is very wrong gĩkũyũ-inĩ gũtirĩ gwathi ũguo kana kingpin kana nako gũtirĩ gwathi atĩ mũndũ ũmwe ena arũmĩrĩri ngiri na merĩ ndĩ gũkua no wĩ ciana icio nĩ cia anake acio nĩ maciarwo kĩama-inĩ nĩ matuĩke athuri a kĩama Ngai na maithe marĩa marĩ ũkiri-inĩ nĩo marutaga mũndũ ũkombo-inĩ wa tombo no rĩu rĩ anake acio nĩ brother yakwa nĩ sister yakwa niĩ ndĩ mũthuri wa kĩama ndikwenda kũmenya kana nĩ mũrutĩre hako kana ti mũrutĩre ndikwenda gwĩciria we weciria na ndĩciria no ũngĩciria rũciũ ndũkona mũndũ barabara akĩhũthĩka ũru nataka nĩ mũkaya twĩragwo andũ mathiaga karĩ karũgano karĩ ga Gĩthweri Gatanganyika arĩa mahakagwo kĩrĩa makerwo bullet ndĩkũgera Majimaji rebellion gũtirĩ Majimaji rebellion rĩu kũu nĩ kuuga atĩrĩrĩ kiugo kĩu anake aitũ mũngĩkĩ nĩ mũcoku mũngĩkĩ ũhũthĩkaga nĩkĩ kiugo kĩu kĩhũthĩkaga nĩkĩ na andũ magakua nona nĩ tondũ ithuĩ twarorire kĩama tũgĩtuĩka athuri a kĩama tũgĩkorwo na kĩrĩra gĩthaka mũno no hena kategori ya anake harĩa matendaga gũtũigua ona marigagwo nĩ atĩ athuri acio moigaga mona mũthuri wa mbũri maga acio nake ndakĩgucio erwo na mbũri ĩyo ndũkũrĩha ũka tondũ mbũri thaa ici nĩ 10,000 na kĩndũ mbeca icio ndũkũruta nĩ niĩ ndĩ wanyu ndĩ mamaguo tũcemanie kũna gũtikoneka mwana ũgetwo mũngĩkĩ adapt kĩama-inĩ mũrehe mama rora ciana ciaku wewe mũthuri wa kĩama rutĩra ciaku no rutĩra icio ingĩ itonga iria ciĩ kĩama-inĩ mũndũ ũngĩhota kuona 200,000 uga 200,000 nĩ cia andũ mahakanĩrĩrwo na ithuĩ twethe anake acio tũmarehe ndũkaigua tondũ mũthuri wa kĩama kana hihi mwĩhĩtwa wa kĩama na gũtonya kĩama ona mbũri ĩyo ya mbere nĩ ĩrĩ effect mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ tũcoke haha kĩama tondũ ikĩrĩ kuo ciama ikuo nyingĩ ndigwĩciria he kũndũ ũgũthiĩ na ndũigue harĩ nĩ harĩ kĩama hahe mwaki no again na mĩgendere ya arĩa me mĩaki-inĩ ĩno rĩ atĩ mũthuri ũyũ nĩ kũrerwo nĩ wa kĩama no kĩama kĩu gĩtironekana thĩinĩ wake auma tiga kũrĩa tiga harĩa gĩthaka-inĩ rĩ auma na maringa mũthuri ũcio ũgacoka ũgakora na nĩ ndĩrorire handũ na mũthuri ũgwĩtwo Dr. Nyamũ Njoka ajarĩ ona tũtirenda njohi nyingĩ onongorwo nĩ kavũyũ kanini nĩ 20 lita ĩmwe tondũ again kwĩragwo kĩama kĩu mathiaga kũnyua he ũkire ona ndarenda kũigua kĩrĩra gĩkĩ wetereire rĩrĩa Kenya kĩrĩ kunũrũ hana atĩa tũkwamba gũcokia discipline atĩa ciama-inĩ ici no nyende kwamba gũtarĩria hanini nyambe andũ mamenye kĩama gĩkĩ nĩ hĩndĩ kĩrakũra nĩ hĩndĩ tũracokia kĩama na kĩrakũra in the sense that mĩthingi tarĩu ĩrĩa ĩna ndini tiyo mĩthingi ĩrĩa ĩna kĩama tondũ nĩ kĩahũrĩtwo mũno so nĩ hĩndĩ kĩreyũmba nĩ hĩndĩ twĩga stage karĩa gaithagwo tũrĩ twakinya nginya intermediary as an institution ndĩrona kĩama as an institution wĩigĩrĩrĩki wa kĩama nĩ wĩigĩrĩrĩki wa athuri a kĩama tau njenga athuri a kĩama nĩo maciraga cira wa mĩgũnda wanyita tabaka gũtiarĩ cira watwaragwo igoti-inĩ so tũraiga atĩrĩrĩ kĩama gĩkĩ kĩama-rĩ nĩkĩo tũrehokera in the next 20 years twĩre Agĩkũyũ aitũ atĩrĩrĩ na ituĩka gũtikanage Mũgĩkũyũ gũthiĩ gũcirĩra tĩri igoti-inĩ tondũ mwacira tĩri igoti-inĩ nĩ mũcokaga mũkarũgamana na kũrũgamana kũu nĩ kũrĩ mũgiro wa tĩri ndũciragwo nĩ andũ marũngiĩ andũ matekũiguana cira wa mĩgũnda ũciragwo nĩ athuri akindĩrĩku na matingĩaria maheni no rĩu thaa ici-rĩ kĩama ũguo kĩhana-rĩ no tũgĩe na challenge mũno ya kuona athuri mangĩcira cira wa tĩri na macire na mana kĩhoto hatarĩ ungumania na Gĩkũyũ kiugaga ona ũngĩthoma ibuku rĩa Lake riugaga gũtirĩ handũ harĩ wĩigĩrĩrĩki
ta cira wothe wina athuri. So andu matige kwamba kublame athuri na kiama gitige kurorwo kirekwo tugioke guo kiroka. Discipline no Njenga no iguka na ni ngwiciria National Committee ya kiama no mareciria maundu ta macio nigetha kugie commonality ya mikire ya maundu na o mwaki utuike guided. But let me give you an example. Maundu maria mothe mekuo ri megiririo meguka kiama. Ucio ni muthuri wa kiama ni arateire muka, ucio ni muthuri wa kiama ni araikirie meidi, ucio ni muthuri wa kiama ni araikio. No riu ri ona athuri a kanitha magikaga maya. Ona tari ona pastor angenyita mwana kanitha-ini ri kanitha no igathomwo Sunday gutingirugama ti tondu pastor ni aranyitire mwana wanyita no gathie na mbere tondu kanitha ita institution ri ni ina miri no riu gaka kiama giki gitu ri muthuri oneka ni ariririo tondu tutie turagia miri no cia kanitha ndungigwa gukiario ona we ni ngwiraga kwina cardinal na kwina muhunjia wa 310 no the maugaga meki ni kiugo mara ni kiugo maratindika no kiama ri no giguka kigie discipline tugie na formality ya irua maruo uria marikagwo tugie na formality ya magongona tugie na formality ya migiro iria igwikirwo na iria gutegetuka turona thutha hanini no ingienda kwira mundu ni kaba mwana uciaritwo kiama-ini despite uria gikuko kihana na challenge gukira mwana utari murutire mburi cia kiama ni wega mundu ekiama-ini tondu ekiama-ini ni ekugia ngwatiro na ni ekumenya tu maundu tuingi ndiri andu atiriri handu turarira kwitagwo Burguret na mundu gwitwo Mwaura bita Mwaura rasta geithike muno na Wanjiru maikara Mumbatha no ni igongona turari kwao mundu rari athece ngoima ndari atheca ngoima na ndikathi ndeyuria atiriri athuri aria mekuo ri na ni nyonete uguo kaingi ukona mundu nginya gutheca ngoima ndoe ona kumenyita riu ndaugaga atiriri korwo andu acio ni athuri a kiama ri hena maundu meria mangikika manene one matingithie mbirira-ini matoe guthinja tondu wi muthuri wa kiama no nginya umenye guthinja namba 2 wi muthuri wa kiama ni ukuhota gutigira ciana ciaku ugi wa kumenya ona parts cia mburi it's a very basic thing ona riu tuna athuri aingi matari a kiama mundu tangiguthinjira mburi ona ndangikwira kahiu kanyitagwo atia ona ndari kahiu ndakwa ndari ona ndari rau twanyita na ndakwa ndangikwira giciri nikio giki mucongoco niguo uyu giki ni kiga uyu ni rabati wanyita riu ni rwambu niyo nyama ya Ngai kana maguta manda maria matariagwo nona ndagiko niguo mukua tuhu riu ni rucuthi ona muguta ndaui tare muguta ucio ukora mundu agiturura na muguta ni ruwa so muthuri utangihota gwika uguo ri atika ciana ha riu muthuri ona ikondo kuhota gwika uguo ri keingiria ciana kiama-ini matuike athuri a kiama we ni waregirwo we ni waremirwo we ni wa ire ndini kana hihi ni wo ire githomo kiu giaku we urathii uthiete mbere tutie na bata nawe riu wethi ukuhiririe kaburi ukue tuguthike no ciana ciaku ri tunengere kiama-ini nigetha ithuothe riria tugakoma mbirira-ini ri tutikanatige Mugikuyu toi Gikuyu na gakena muno ni ndirona andu makindehera ciana thomithie ona andu ciana arimu ndiramatuma nginya micii riu Njenga andu nimetikirite guthomithia ciana Gikuyu ena muthuri murata wakorokira hau na ndegwa ndina passion muno ni arahutirie ngoro yakwa muno na ni ngugweta tu tondu ni muthuri unjinduragira mwanake aukire na mwanake ni arahutirie ngoro yakwa muno muthuri no ndanamenya tondu ni hotaga guthoma maundu maingi muno ena mwanake umite kuraihu ja no wa mwari na turagia uhoro wake uria kumenya Gikuyu tugenaga crash program kamwira acokete kuria na wali na mwanake ukona fiu mwanake na interest na uhoro ni urangigithia muno tondu urakora anake especially kuma age ino ya 18 guthi uguo yes ni arenda muno muikare mukiaragia Gikuyu nake ona onogora na kwaja muthuri ucio ugati na tondu riu hena tungi ona tuu ni nguturehe ndara muthuri ucio ndauga muthuri ucio ni Ngai uramuhuthira tondu agigathie mbirira-ini ciana icio cigutura ona cikamwandika mabuku-ini tondu cikoiga guka witu tiga ni guka tutingemenyire ki
Gikuyu riu tanjira maguka mothe mangihanana na macucu acucu na guka mere ciana ciao ukirehe ciana ici guku Dithemba ri ino ingi makorwo moe kwaria ki Gikuyu no nyita njenga to tariu na ningwenda kwira mamu wanyu happy belated birthday birthday yake ira na twacokeria Ngai ngatho muno Ngai ngatho riu Wambui agikwira atiriri na njenga next year ngi celebrate birthday kimwana kiki uraruithirie ndira igoka kinyandikiire paragraph imwe na Gikuyu no ni ndona wira ndima automatically ndi wira uguo kuja atiriri kinini umwaragiria ri ndanie giki thomithagia ri riu karanjoka birthday ya next year ya mami mwanake kimwana giaku nikio gigatongoria na Gikuyu na giko gikimenya maitu nginya kanyama uguo twikaraga handu twinawe na kamurati na tukoiga atiri na mwanake ona ni wirwa ni uria rwambagwo riu haria nyama iria yatumia ni ihonge na niyo ukamwira tathi urehe honge haria agaturehera honge tathi urehe giciri akarehe turenda ciana riu uguo twenda generation riu ihana uguo tutirenda generation ya thuri matoi guthinja na mekuo naingi matari mathinja na matoi nginya parts cia mburi icio nicio basic muno hari fatherhood na niguo turariririo muthi ati gukorwo gutuika muthuri ati wi gwaku Dithemba ino tariu Dithemba ino kwina andu maguthinja no kai no mbeca makaruta macoke metheka mundu ka mbucire goke kamite mani yukae cucangitwo kou mburi uyu yukage huritwo mahindi ona nyama icio kire rutaga mahindi kanua na menye mburi ya Mugikuyu ithinjagwo na kahiu ndiri handu fataraga ithano ndiri handu fataraga ruhiu ni kahiu no ngawoire ruhiu giatia mutwe andu aitu makamenya uguo ri a very simple thing so it's an appeal kuri aciari inyue na aria meguka December holiday menyai guthinja menyai tupati twa mburi nduri Mugikuyu aikorwo ndui kiga niki nduri Mugikuyu aikorwo ndui rucu thi nduri Mugikuyu aikorwo ndui kugathima maguta ma ndurume ukiri Mugikuyu atia those are basic things cia gutuika baba wa mundu ithe wa mundu uithe na ni urathi ugakora twina athuri acio ndoe guthinja ndoe guthiaga atia ni mukutinda ku ni muona atu akiurura ku na ringi ukaigua tha nyingi muno tondu urona no urerwo anyite kuguru niguo no urerwo anyite kuguru rwa rurutwo tugwika atia nao aya mundu genuinely mundu onake ithe ndamurutire nake haria ari ndari no hoti wa kuruta ciana ciake nao tukumatwara karugendo kariku njega wanjuria kiuria kirito muno na nikio riu kiratumakia tondu riu urakora tene turari na andu marari na aciari maramenya atu maundu riu twina category ya andu otatua turauga aria mataragia Gikuyu 2010 ri riu ni matuikite aciari uguo mundu aroka office yakwira Karanja jetagwo Wangui wa Kimani but allow me please to speak in English or Kiswahili nona young adult ni aria riu mataririo Githweri 1990s riu thaici matuikite aciari matiwe Gikuyu ngingiuga atiriri let it be a personal effort o mundu ekirire kio acirire twinao acucu na guka tindikai andu aya biu mainukia ciana itoi kwaria mundu kana mwana waku atina ni mwana wa mwana waku na ndoi kwaria Gikuyu kotangingirwo ni roho ucio we cucu utige kwariria mwana Githweri we cucu wikarire muiritu waku no mwire kwanja riu wahana tari kamugambo uratiga umwe riu nindi kwenda ruru riu ni handu Pastor JJ arakarite muno na ndirakenio ni kurakara kuu tondu ni common augaga tukaga andu magoka guthoma tribute mundu ndagatwarira ciana cuwe matinukaga mathia hindi ya gikuo mathiko riu kaigua atiu athomagira America turenda guthoma tribute ona rurimi hatiri magibanga guraini hau aria maramwitaga cucu ni moke cucu muoyo ndamonaga America no nyita mutioe ciana ici mucitware riu we utoikirira na wairu ni muciari utoikirira ambiriria kwenda kirira ukanenda-ini thiaga Destiny tugicemania micemanio uka tondu tucemanagia micemanio ni undu wa andu ta inyui
Yurute kaburi handu tuike muthuri wa kiama ambiriria kwiyetha tondu muciari waku eko ndoi maundu maya tikuga we nayo ndui by default tina ugakuo toi Njenga mundu ucio angithii uguo ethete ukahora na agie na arata athuri ake manene nyita akiugo kimwe riri ringi ri ni uka kumenya maundu maingi muno maria toi megamaine na kirira no ari ingi anju muno ni aciari teithia ciana is very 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 unfortunate Njenga turona igege cia ciana wathi kuruta igongona handu wetirwo ciana icio ona marua maya ni kurituhite muno marua maya ciana urathi themba ukarigwo ukwira mwana ucio atia na ni themba uthiite we baba one kumwikopio mamu one mwikopio no uyu urathembera ri ona aneo microphone agwete kaundu kana igo ndari undu angiuga na Gikuyu so no tuone tari kaundu kahuthu but the ripple effect horo uyu iguru muno na nende kwaria haha mitambo tondu ni ngucokia kiuria ndiroritio ni mutumia urari gwaka office na Njenga wambe umenye ni hindi ya mathemba ndina rimwe umuthi ndina ringi rucio in fact weekend ino yothe mathemba riu ri hena mutumia uranjuririe kiuria kirari emotional muno no horo uyu ni ndahurira muthuri ugwitwo Kamitha twaragia nake na geithike kimahuri to ni uhoro uhete kieha muno andu ni maruithirie ciana tariu na kuria violence kuria kungi na kirira gikiheano no hena andu twatigire nja aria matari no hoti aria me Mathare Korogoco kana gicagio giothe mundu wikaraga ga single room na mwana wake mena mirigo mingi muno na guilt nene muno mageria gutuma ciana gicagi gutire gwa guikarika uguo ni ngwira mundu atiriri kirira kiu iguite gia guthemba ati no nginya uthinje no nginya wike ri ago ndungihota ogo ndui no hoti ucio ethakaria iria kundia mwana ucoke haria komaga etha mai rathima hau itondu amwe magucagiria mukondoro mundu agikwira aikaraga nyumba ya one bedroom kana two rooms kamwe ka bedroom gake na ga sitting uguo sitting iro niyo bedroom yake ya ciana na riu utone araruire ri ndari gwa kumutwara ndari no hoti wa guthemba Njenga twike mathabu maithemba wone wa mbere ni urende kamburi mburi mihe ngiri 15 weheretie gicunjĩ kia 70 ngiri 15 mburi korathaka Njenga coka uke nyingi kwina niareka mathabu ma aria gwita kiria gikurio kiria gikunyuo niareka mathabu ma form 1 arioho atigetie wiki cigana ona mathabu-ini ma form 1 uguo kumute kuhota guthemba ndakarituhirwo we oya mai rathima hau tunga mwana enda mwana kiu hinya tondu kiu ni kiairwo kirira na gikigua kwina mathemba tugeka ithemba ni kirero ni arata ake aria marua nakio tugeka ithemba aria na mwana ucio ndu wa kindu gitagwo psychological trauma tondu na amwe marua macio ni kurihirwo marihirwo ndukage murigo munene muno muciari wa ithemba ona uthembe next year wahota athie thukuru but the issue is aria matekuhota guthembera ciana gutikage mbara gutikage kwimena tondu no igua mwanake ucio ero ndakonwo ni nyina mutumia ni single mother ena ciana cia ndakwira a real thing ni jikaransi kwi mundu njira ni jikaransi ciana ciakwa ithatu na jikaraga single room ni ngororagira karanja mundu okaga kuriha consultation fee ukamucokeria mundu ni kwi mundu uka office gwakwa kamwira ona igongona riu ndoka ona maguta tiga kunjikirira ni ngoka tu ni ngoka na hau niho hokaga andu aria maugaga uhoro wa gongoni na nduhi mumenye ni kuria gongoni marutaga magongona hatari nduhi mundu ucio kamwira ni gatuku ukuona agakunekagana kamwira gaka ni kega ndamukira ga 50 ni gakwa na kwa 50 gakoya ugathi magongona ukona andu matari no hoti so andu mamenyage ona hindi andu mekuhura uhoro wa nduhi ya mugongoni tondu Njenga ni guka gwikira igongona ri we ni kuhe nduhi njega we no hoti umenye nduhi wa he njega ri ni wegoka kugayanwo ni uri ungi utakahe nduhi njega tondu mugongoni no nginya ndute magongona kuri andu othe
ona ta riu mundu angiuka office gwaku kwira ndari mbeca ni ukumuingata tondu ni utungata no nawe wi nacio ukarathimwo ni undu wa kurugama na ki na utungata so eventually ngwenda kuga ati aria me thutha kuraihu Njenga mundu ni ethekirira ona we Njenga ni gugetha ugethaga ya kwanyu mucii ukaenjera uheaga uhoro wa nginya gukanga naku every day o muthenya so uyu urauga ati baba ondo Gikuyu ndonirio Gikuyu nake akenda gutuonia ati ndekumenya Gikuyu to ndonirio ni atige gutuika uguo ni ndara end product hindi ria ithuĩ twĩ muoyo tugatonya kaburi tugatiga ciana ihana atia sincerely speaking tutigatiga Gikuyu unfortunately tutigatiga Gikuyu. It's a very sad story. No we mutumia uyu turaria na we twaragia haha andu makona tari itherũ muthuri wa kiama we mutumia uratuthikiriria na we unyendete ni undu wa Gikuyu gitu ndaguthaitha ngororete reke ciana cimenye kwaria Gikuyu nikio hingurite academy rũthiomi tu ndimatikira ndimaheaga ni a ni vowels a e i o u e o uyu ni turongerera mwarimu agathomithia ciana cikamenya kwandika uguo niguo ingĩenda ku appeal kwĩ mũndũ wothe ni ũndũ wa rũciũ rwitũ twĩ hatĩka-inĩ ndĩrenda tũikĩrie harĩa ugire ũru na wega cigeraga thĩiniĩ na ũkauga ona mũndũ ũtuĩka mwega mũno ti wega ũngĩthoma ibuku rĩa Koherethu Koherethu 7 kamũhari ka 16 ikauga gitige gutuika mundu mwega muno kana mugi muno ya urenina niki koria kiuria tiga gutuika mundu mwaganu muno kana mundu mukigu muno niki gigutuma wende gukua ihinda riaku itari kinyo ati ni Koherethu 7 kamuhari ga 16 na 17 na ona 18 kauga wagirirwo ni kwirigiriria guthie muno mwena-ini o wothe wa iyo yeri ya angikorwo ni utite Ngai ni ukahotana. You're supposed to seek balance. Balance utia Ngai angikorwo ni utite Ngai ni ukuhotana. Reke ngwire kaundu tugithie bureki ucio ni Koherethu urandika Koherethu na Suleiman ari mugi we muthuri ucio ni ahetwo ugi we ni Ngai uguo ndugeke uru muno na ndugeke wega muno niguo njugire ta riu Njenga ungitonga muno na nduratongio ni mbeca cia kuiya wi mu biashara ni utaga wira waku utonge muno utonga ucio no ugagutuikira thina ni ugakurehera kiundu yes tondu ndwagu ni gutonga utonge uguo nwagu ni kumenya utonga ukinyaga ha nigetha nyambiririe kurekereria wareka kurekereria no gathie India tuikirie tabarira ya Kimuri tugicokeria ciuria ni nyingi ona imwe ni ndona mundu witwo Kata ni anjiriirie gucimemberekia haria ni ndaciona koguo tugicoka ni tugucokia ciuria cianyu oria tungihota reke tuikirie. Santi sana ni guthina mbere na guikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa mũthĩ ngatho nyingĩ mũno inyuothe mũrathiĩ na mbere na gũtũtũmĩra SMS yanyu nĩ nyingĩ mũno ke tugerie gũcokia o iria ciothe tũngĩhota. Hi Njenga and Karanja ndĩrenda kũmenya atĩrĩrĩ baba witũ nĩ areheirwo mbũri cia ũihwa na mararehire ahurũka last week mbũri icio no tũciamũkĩre. Kĩu nĩ kĩũria kĩega reke twambe tũtarĩrie hanini ũihwa mbũri cia ũihwa icio ciĩtagwo mbũri cia matũ kana igetwo mbũri cia nyarume thĩinĩ wa wenjeri wakwa rĩ Liki augĩte atĩrĩrĩ mbũri cia ũihwa rĩ cinengerwo mama na at that particular time akauga atĩ nĩ mama wa ciana. Okay, you get? Yeah. Now let me put it into context nigetha andũ manyite wega. Hau nĩ ndeganaga nake ndareganire nake nigetha heane woni wakwa rĩu mutumia akĩgũrwo
ugurani wa tene wari ugurani wa thugo uguo mundu aguragwo kwao na mundu akigurwo kwao ri ni kuga atiriri ari ogwa ithe so baba witũ twathie nake aguranire ri ni agetio ngoima cia uihwa kana mburi cia uihwa mburi cia uihwa ri cikoragwo cirĩ 5 kana 6 kundu gutindikwo no ni kuri extreme cases nyonete cie mburi 10 Ola, okay. No kaigi ciakorwo cia 5 runo uria ndanona kana ndegwa tondu mburi 5 ni ndegwa mburi 10 ni mori so mburi cia 5 ri wekira Kenya ri cikaneo mama wa muiretu uyu urahika ona riu kureka atiriri muiretu tondu ugurani wa thugo ni wathirire ri muiretu ni aciarire ciana riu mundu athie handu akerwo ni athuri ni gutware uihwa kana iya gakiragurirwo akirwo twara uihwa uihwa yo rero atware ri akoya mburi cia 5 kana akoya gategwa na Kenya kia njohi agatwarira mama wao brother ya nyina na hau ti hohoro ri tondu uihwa ni wa nyina ri agu ni gutwarira mama we wa mami wao uguo ni guka hari we uguo ri ciana ici ciratwarira a mama we uihwa ri mabe meyuria atiriri uihwa wambagia tondu riri nie mami ri mami eko ndatwarite uihwa nguoya ndegwa ndware kwi mama wao mami itu na ageithike haria ri tondu njune njinduragira mami itu ri brother yake ri kana brother cia maitu na igeithike sikarira uihwa wa my sisters no inta uguo ri brother cia mami tucigistwarira uihwa wa mami coke ningi tucitwarire wa sister yakwa tondu nie ri ngarira uihwa wa kana ka my sister kairitu akiendia koguo we uihwa uria ungitwara gategwa kau kana mburi icio ungitwarira guka ngomba kuria mami uguranire wake ni hari uihwa baba ni atwarite uihwa baba akihuruka ri ndatwarite uihwa uguo ngo ni ngutwara uihwa ri ni njire maitu tuthie kwa mama we tondu cio ni wagu ni kuria uihwa mama we uria ari we guka ihari my sister nake ri akigurwo ri tunengere riu brother cia mami uihwa basi Manita no brother cia mami stingene uihwa wa mami toti mama we ni brother yake ndari na kirathimo giake acoke ningene uihwa wa my sister kana kira na mihuno iri niki koguo ugurani-ini hatiri uhoro ati uihwa ureherwo uihwa ni wa mama ni wa nyarume fact ni ngoima cia kurathima ruciaro kurathima irua riria rigoka na kurathima witi wa thakame uyu wa matu gutonyo ndugira to sense gutonyo ndugira ni ciguita thakame mama be arathime uguo ni mama we wa uri uragurwo no tondu riu ugurani ni wakiranire no ukihitana muno ri andu marauga ati twara gategwa kwi mama ukoya mburi ukahura ugatwara kwa brother cia mamu wanyu which is wrong sister yaku nake akigurwo mburi ningi ikatwarwo okwi mundu o uria tondu uria mukuru ukiriaga riu ri akiria atia maita meri okay so how ni hekwenda clarification haya uyo akauga he Mike Deithia tondu baba ni aregire kugura mami riu ni turavanga uria tungika niguo nigetha mami aracirio muthuri nguci ari oho ni aregire we gukanagurana riu ciana ciake iraikara irarora riu haha ri kaba tuguranire mami haha atia baba muoyo hau hena mugiro ciana itigiri kuguranira muthuri utarenda that's number 1 no cimuteithie no cimucangire mbeca macangane mbia no nginya makuwe andu a baba wao na baba uyu akorwo wa bata muno gutia muhiriga uria tondu baba uyu aikonda atia muhiriga ucio ri na ni mamuheire mutumia ri na ndegutia muhiriga ati nginya gutwarwo ni ciana ndekwenda guthie ri hau akiri kihiko kiriko ona no akiuge atiriri ona igutiri kongona mundu ekagirwa atekwenda uguo ni ciana ciari na muthuri uyu kana mamucuke kwi muhiriga no ithe uria turari horo wagu bathie kwa muhiriga macuke baba wao mauge mundu enda guturaga riu tondu aturite na maitu na ndekwenda guthie kumugura na ona thithu twaruta mbeca ri ndekwenda guthie muhiriga riu tuai matua riu andu ao brother ciake no cithie riu ona kana cimuhamurithie
athie eni no mwana wewe mwana ndungioya indo ati wathi kugura mamu wanyu baba wanyu muoyo na ta wamutiga mucii twakorire mbirira-ini. Haya uyu nake ngeithiria muthuri ucio haha hena muiretu ndimwita mutumia akora kwa muthuriwe na ciana igiri cia airetu agacoka akagia mwana nja ya kihiko ari o gwa ithe mwari nake agaciarira o kuu kwa gukawe tuteithie haha hathiaga atia akauma kihiko-ini agacoka gwa ithe agacoka kwa baba wao agacoka gwa baba wao akagia mwana ungi ekuu nake ciana ici ora nacio igiri cia iretu ri umwe wao ri nake akagia mwana o ari o guku riu kwa gukawe riu kuu kwina thina wa ugurani ungiona kundu kwina mathina ta macio ma indo kwa kunyita moko mathina ta macio ma andu gutinda magiciarira hau mucii kwina gathina ka ugurani na mostly ukoraga muiritu uyu wacoka ri nyina ri na ithe ucio acoka kuu kwao igukawe wa ciana ugurani wa kuu ti mutheru kuma njurio nginya ngurario na andu ana matirite wa mbere nona ni acoka mucii wa keri nona hagia miruru ugurani o wothe njenga mundu athietie karisti ere nyina amuhe karisti kore agurirwo kau niko gegututeithia we mami wagurirwo ateta he karisti kau ati ketwandike ndatwarire kina riu twitaga runo no nginya rukorwo na indo inya no nginya hakorwo na kindu kia kurio ni mama ke twitaga uihwa uyu twako twariria haha no nginya cikorwo na ngoi macio gendi ile ciakorwo ci ithe mugwanja ciakorwo ci iguru hanini gukira ici cia uihwa anyita no nginya hakorwo na kiria kirario ni mami na baba na no nginya hakorwo na kiria kirario ni muhiriga ndaburukie na ihenya njurio mwate na harika still rierige tuingire mirongo-ini njohi ndigutinda ngicigweta ni nyingi muno ya kariki-ini yaku ya kumenya mucii tuka tunini kumenya mucii kuga uici gwika atia tuthie mirongo ni igana 120 150 meri kana mirongo ire gukorwo ho njohi ya murathi ntwagweta uihwa ntwauga no nginya ukorwo ho maha no nginya mariuka indo cia muthuri na indo cia mutumia turaihoro indo cia mugambo na indo cia maruta kuri indo cia mugambo na indo cia maruta ni iria ciarutagwo kama kawaida indo ta marigu morioreri no ni kuri indo cia mugambo guku gwitu no nginya urehe thenge igiri hakure na thenge igiri citari hakure turacietagio no urehe muithikiri no urehe kina wona tuthie riu pio tucoke tuke ugendi ugo no nginya gukorwo brother ya baba wanyu we muiretu uyu radio no nginya akurire brother ya mamu wanyu we muiretu uyu radio no nginya akurire mami na baba no nginya marie na muico kabisa no nginya muhiriga urie ni hau niho twitaga ngurario aiko ngurani waku nduri na indo icio inya kwina ndigiriri na ndigiriri icio ciraga ndwari ona riu acio magiuka office torori ni gukora ndigiriri nyingi muno icio citumaga ihiko ithire andu matiraika andu maciarira hau miruru ni oka nicio uyu arauga njenga my sister arareheirwo mwate na harika no harika irakua no marehe ngi kamwira marehete ngi harika ni muka wa thenge mwate ni muka wa ndurume harika yo yakua niki tombe tumenya yakua niki na yakua atia tondu ni kuga atiriri uthoni ucio ri ni murege already either sister yake ti ngure wega kana ukorwo mwanake na muiritu uyu ri kihiko kiao gitiretikirika hena uhinga mwena umwe tariu ngithii ukore ringi Gitonga mwana wake arahika kwa muthini kana kwa ngia na Gitonga giki gitirendagwo maundu macio ni muiritu wageire ihu na ki na mwanake hiya agakorwo ni muthoma thomu uguo riu uguo ni aretikirika ni Itonga riu Itonga ni citikira mwanake muthomu no matirenda riu uguo niguo guthia gakora mwati na harika ni ciakua uguo cirauga uthoni ucio ni urorwo matanamba kurehe ngi matanoka gwika maundu matanacokere ngiri tombe tumenye niki atuma harika ewe kwe na no nginya riu mami wa mwena uyu mami wa mwena uyu ikare thi aciari a mwena uyu maikare thi marore kana hena uhinga wiho tondu mwati na harika gukua ni symbolic ciakua atia ni kuaga kana ekora kana ekaiywo tondu mburi yothe irongoreirio igongona ni protection ya cosmic order kana cosmos tugaga turauga hatuthinje mburi tuoka ri tugikinya kuu ri mburi irakua ni turongoreirie
Uguo mbũri ĩyo nĩ ĩgũtwarĩria, nĩ ĩgũtwĩra ona hĩndĩ ĩrĩa tũgũthĩnja ngoima nĩ ĩtwĩraga, nĩkĩo tũgũthoma tatha, tũgathoma tatha ũcio wa mbũri, tũkamenya, tũgathoma rwambũ tũkamenya, tũkahota kũmenya maũndũ maingĩ mũno. Ũguo rĩ mbũri ĩyo yarehwo hau ya mwatĩ na harika ndĩagĩrĩirwo nĩ gũkua, yagĩrĩirwo nĩ gũtũra na ĩciare. No ũkaigua andũ makiuga no ndũ rĩu Ngai no ende kue, ngamwĩra nĩtũraria ũhoro wa kĩrĩra kĩa Ngai ũcio, ũcio ũraria ũhoro wake nĩguo ũtũmaga wega na ũru cioneke. Na rĩu rĩ ingĩona ũru ũmũthĩ rĩ nĩngwenda kũmenya ũru ũcio wanyuma nakũ. Ũguo rĩ harĩ kĩo hena ũndũ ĩroiga kũrĩ kũndũ cikuaga cierĩ ĩni mwatĩ na harika, ũgĩthiĩ hau gũikara wĩ mũthuri ũkamoria rĩu ta njĩrai tondũ haha hena ũhinga na mwarega kũnjĩra ũhoro tũgũthĩnja thenge haha tũkure gĩthũri. Ũguo nĩguo we mami tauga ũrĩa ũĩ no wĩhĩte na gĩthũri gĩkĩ atĩ ciana ici nĩ ũcirathimĩte. Nĩguo no ndĩhĩte we nawe no wĩhĩte nĩ tũkinyaga hau. No nĩ ũkinyaga handũ hau nĩho wonaga ũhinga rĩu ũkiuma. Ta njĩra atĩrĩrĩ kũigua mũndũ akwĩra nyuma na kaũndũ no twambe twarie nja rĩu akanjĩta nja rĩu tũkona thĩna harĩa ũrĩ na tũgatatua. Ndĩrenda kũmenya atĩrĩrĩ nĩ njĩrĩga ũthoni Juma Ĩrĩga na ngwĩciria tũkĩaragia hau ngĩona ta athuri mona ta nyingĩrĩire Ũgĩkũyũ mũno. Ũyũ kũgũrwo woka kũgũrwo kwao nĩ makĩrĩ ahonoku, ũũ woka kũgũrana kwao nĩ ahonoku mũno. Ũndũ gũkũ njohi ya mũratina ndĩna reho gwacoka gwatuĩka atĩ twarehe mbeca ũrĩa mũrĩka nacio atĩ gũtirĩ ũndũ mũndũ eragwo ũrĩa gwĩka na mũcara wake. Ndenda gũtwara tũikia then kũndũ gũkũ nĩ kwagũranwo na mbahaca yaneanwo ke no itinetwo anything ona aya marendia o mauga ithuĩ o kĩrĩa muoka nakĩo no Minoel nyina wa ũyũ ũrendio agũrĩtwo biũ akarĩka. He handũ hangĩ tũngĩthoma maandĩko moigaga tĩa thoguo na kĩ na nyũkwa nĩgetha matukũ maku maingĩhe. Rĩu rĩ aya nĩ matĩire ithe na nyina nĩ magũranire no nĩ ũndũ wa kĩhonoko na ndini rĩu nĩ magakinya handũ makera ciana ciao itikamatĩe. Ũguo nĩ kũũraga maroraga ciana icio. Angĩkorwo nĩ ngũrĩte mũka wakwa biũ ngarĩkia na ndĩrera mwana wakwa ndehere mbahaca nĩ kũmũikia ndĩramũikia irima tondũ ndĩramwenda gakĩndĩe. Anyita tondũ gũtĩĩa nĩ kuga we nĩ wagũrire mũkaguo Gĩkũyũ kiugaga atĩa tĩa thoguo na nyũkwa onawe gũra kĩ mũkaguo. Thoguo agoka haha na ndini na ithomo itaramenyeka nĩ ciana akoige gũkũ gũtigoke mũratina rĩu gũkũ gũtigoke kĩna nĩ ciana aranina. Na ngwenda mũndũ wothe kwao kwĩrĩrwo gũtikanoke njohi arore kwĩ mũrũ wa nyina ũmwe ũmenyuaga akenda gũnyua tĩri na nĩ kũnyuithio. Gũtirĩ ũgũrani Gĩkũyũ-inĩ wa kuga ũkai ũrĩa muoka. Na nĩndeganĩte na ũndũ ũcio mũno na ona gwitũ mũciĩ nĩ tũguo tũrarũa naguo tondũ niĩ ndirĩ ũhinga njaragia ma. Tondũ kũu nĩ kuga marĩtwa ma aciari aya marauga ũkorĩa ũhana matikahika na wanake arĩa marĩtagwo mũthuri ũyũ mekũnyua njohi manyue tĩri. No ũndũ ũcio wĩ nginya gwitũ mũciĩ tondũ rĩrĩ atĩ andũ nĩ mahonokire rĩu matiraheka ũhoro atĩ njohi ndĩgoke ũkai ũrĩa mũhana. Nĩ waugire Gĩkũyũ kĩgũranaga ũguo gũtirĩ ũgũrani ũhana ũguo. Gĩkũyũ kiuga nĩ gũcoroga mũracoroga ngomi nake ũrĩa warũgama mũrango-inĩ wa ngomi citũ wahinga gĩtĩo gĩa aciari aroaga gũciarwo nĩ ciana manyuithagio njohi na magĩkinya mĩaka 20 no nginya mathiĩ mbĩrĩra-inĩ. Na ndĩrenda ũthiĩ wĩke research aciari arĩa marathikĩrĩria nĩ moĩ ũrĩa ndĩroiga arĩa mathikĩte ciana ciao mokaga gwakwa obici tondũ baba nĩ augire gũtikoke njohi mũthuri waku nĩ augire gũtikoke njohi kĩmwana kĩanyu gĩtũraga rehab. Timing ya Ngai mũthiũrũrũkano wake ahũna njathi mĩaka 20 akĩgũtha 51 52 kaigua mũndũ etĩri-inĩ aingĩ ona matikinyagia tondũ ngomi nĩ ndakaru. Mũratina nĩguo tũnyitithanagia na maithe maitũ. Mũratina nĩyo ndathimi ĩrĩa igũrũ mũno thĩinĩ wa igongona rĩa ũgũrani tondũ nĩyo ĩtukanagio na mata andũ magathuguma kũu magakena na Jesũ piũ nĩ wonire agĩthiĩ ngurario ya kwao
ria njohi yathirire nyina amwitire maito wake mwa na kamvinyo ni gathira akimwira tareke Jesu akiuga ihinda rĩakwa ti rĩkinyu akĩrwo tiga ũtinda ihinda rĩaku ti rĩkinyu we nĩ ngwenda gwĩciria mĩario ya macenjania hau na nyina gathondeka kĩndũ gĩkĩ rĩu angĩkorwo Jesu we mwenyewe nĩ athire ngurario ya kwao na agĩthondeka njohi we warega kũrehe mũratina nĩkĩ wambĩrĩria mbara na ngomi citũ iria cio nĩ mũratina namba 2 atĩ marehe indo citigũtuo kĩndũ rĩu kũu nĩ gũthaka na ngomi itigũtuo kĩndũ cietwo nginya mũcara ti mũndũ ndaragio ũrĩa gwĩka na mũcara wake nĩ ũrona kĩrondo ũguo gaitĩrĩria cumbĩ ta mahe kahinda acio gĩko kĩu no gĩkũrehe thĩna ndwari no ĩgũtonya mũciĩ ũcio no ĩgũtonya na ndĩraugire haha hĩndĩ ĩngĩ na ndĩroiga niĩ nĩ tũkũhĩtania na mũhunjia o wothe ũkũrega kũnengera mũcirika wake ũremete mahoya na akarema ndagĩtarĩ itũkũgĩa mbara nake tondũ rĩrĩ ũyũ ũrarema mahoya na akarema ndagĩtarĩ nĩ magongona mangĩmũhonokia na rĩu we mũhunjia nĩ ũregire magongona maya nĩ ugire nĩ mandaimono nĩ macaitani ko tangĩũka na mũndũ ũcio obici gwakwa tũrore magongona macio nĩ macaitani atĩa tondũ rĩu acio no nginya makorwo na thĩna ũguo njengereke tuge atĩrĩ mũndũ nĩ eke ũndũ ũrĩa wagĩrĩire mũndũ nĩ eke magongona okorwo ndũkwenda tigana rũracio rũu nĩ ũtiga gwĩtwo rũracio tigana ruo ĩni tigana ruo nĩ ũtiga gwĩka maũndũ ũrĩa matekagwo tondũ ndagĩka ya mũico no ũgekora kabarĩ-inĩ aya no tũthiĩte wega nĩ gũkorwo ngĩũria ciũria icio ndĩrona hau ũyũ ũngĩ akauga hi Mike and Karanja niĩ etagwo Wambui brother ciakwa ciothe my bro wote watatu walikufa kifo ya kukuawa please uria Karanja tũngĩka atĩa juu gwitũ mambo si nomo kwetu mambo si nomo niguo arauga na brother ciake ciothe atatũ makuĩte na kũragwo so nau nĩ njugire tĩri nĩ wendete thakame mũno na tĩri wendete thakame rĩ nĩ kuga kũngĩkagĩa thĩna wa tĩri kana thahu wa tĩri nĩ kũgĩaga mathĩna macio so no nginya ũke obici tũrore brother ciao ciũragirwo atĩa ciũragirwo nĩkĩ no 90% tũrĩcoka harĩa mũgiro-inĩ wa tĩri ũrĩa magaire magai macio tondũ tĩri wambaga kũraga mwanake nĩ wendete atumia mũno tĩri tondũ mahana tao no wambaga kũraga ihĩĩ ũguo gũtingĩtuĩka andũ atatũ nĩ moragĩtwo njenga hatarĩ kĩrĩa kĩramarĩa no mũno mũno niĩ nĩ njũĩ nĩ tĩri maũndũ ma tĩri marehaga ikuũ kana hihi kĩrumi fulani ũguo no nginya oke tũikare thĩ ũcio ũngĩ akauga njenga ta njũrĩria kiugo gĩkĩ kĩa ũgĩkũyũ kĩmaanishaga atĩa ũthoni ndũrangarangagwo tondũ mũthuri wakwa ndarĩ atwara kĩndũ gwitũ na athiaga gwitũ tarĩ kwa maitũ wao akanjĩra nĩ Mũnyĩrĩ na akauga ndikenaga mũtumia ũngĩcia ti mũkenu na andũ a Nyĩrĩ nĩ mateire kĩrĩra tene mũno by the way na nĩ mathiaga kahora maũndũ-inĩ mamwe ta maya ũguo rĩ tũkwamba tuge atĩrĩrĩ ũthoni ndũrangarangaragwo nĩ kuga athoni nĩ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo na athoni athoni nĩ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo na itĩo athoni haha rĩ nĩ baba wao na baba wao wa mũthuri ũyũ ũrarangaranga kũu no mũthuri wake ti mũthoni kuo mũthuri wake nĩ kĩhĩĩ kĩa mũtumia ũcio no rĩu rĩ tũkĩrora ũthoni entirely rĩ nĩ tugaga nĩ kĩhĩĩ gĩa kũu no at the same time arĩ mwena wa ũthoni tondũ nĩ mũthoni kuo ũguo kahĩĩ karĩa karĩmuona andũ arĩa marĩtũmania nao kũu mekũ interact nao ta thoni wakiuga ngarĩ hĩtagwo nĩ muona mũthoniwe andũ marĩ ndũgũ rĩu mahĩtia ma mũthuri ũcio no kwaga kũgũra mũka gũthiĩ kũu ti thĩna kũrangaranga ti thĩna no rĩu kũrangaranga kũu arangaranga rĩ na mũka no matanga arahũra rĩ tarĩngĩ ndwarĩ twarĩra mũtumia ũcio rĩ ona mĩario ndĩgũgĩthiĩ ũguo ĩtuĩke kĩrumi rĩu tondũ nĩ ekũnogia mũtumia ũcio we ũtindaga ũkĩhe horo na ndũkandehera kĩndũ ũguo nĩ atware kanyamũ ũcio nĩ atware kanyamũ ona ngwĩciria mũtumia ũyũ kũrakara kũrĩa kũnene nĩ atĩ mũthuri ũyũ no mũithikiri we nĩ ahũra matanga na ndarĩ aratwara na arĩ wa gatũĩ ũngĩ akauga hi Mike nataka kujua kama naweza olewa kwenye my aunt ameolewa hapana direct usijaribu tondũ harĩa aunti yake ahikĩte rĩ nĩ kuga mũthuri wa aunti yake rĩ na mũthuri ũrĩa ũkoka kũmũhikia rĩ me related na twaga ũgakora
magitwaranira uthoni na gutiagiriire iyo ni too close koguo tondu egũkorwo akĩhika o kũu akĩrĩ o kũu athoni no arĩa Aya, huyo akauga nilipashwa tohara kwa church lakini nilitaka kwenda kwa Agikuyu, babangu alikataa. Oh yes, unfortunate. Huyo mzee alikataa based on mambo za kwake, lakini huyo kijana atafute jagane kio kaidia kara twaragia nawe ka boot camp nige kwendeka Muno. Etiguo Muno. So that onaria maruira kanitha magenda guka boot camp magagiuka but it is wrong. Muthuri ucio ni ahitirie tondu riu no ko mwana ucio ndaruire Gikuyu na we ni kuri kurua Gikuyu na kuri kurua mwena uyu ungi. Haya, sawa, uhoro ucio ni ukwendwo muno muno na ndatindangira ona thuri ona thuri ari othe kuria guothe kuraruithirio ni athuri Kigoci kuria Naivasha kuria gwitu Valence you know Gesha hena agenyige haria Gesha ni ndatindangimera uhoro wa kindu gitagwo kirugo ucoke very true kirugo gicoke ati ciana ici mahingura thukuru January February March makehinga macoka nyinge meingire wiki ngeici igiri maririo kirugo-ini kiu maririo nyinge mahinga August macoke ringi niguo December kuoywo another batch igukiruithio kirugo no nginya tucoke na gigucoka wega muno tondu riu mitugo ni kurungirwo hau tondu muciariro na mitugo ikiura ya mwana ri ndio ni guka ku kirugo-ini ige na ithu ni ithu twaruirie ici nitugucirunga muno na tuguthondeka cohesion ya ciana icio na cigukorwo inyitaine wega muno nigetha cikure cia hamwe matuike wakini wa biu riu na mwana agithi gutuika ngi naroneka tondu ni turona mitugo yake ti miega na wairetu mekwo uguo atumia marahuke magie na irugo cia iretu ya airetu maheagwo kirira mahinga April magacoka kuria na tikirira kia unduire witu ni tirira ici cireroirira ngeni ici ngeni hai jenga hena muiretu ndina ndugu nake na mami na mami ni amwe na aranjira ndikamutwarire muiretu ucio njike atia mana ni ndimwendete ni karethi na mamu wao tene ungithoma ibuku ria likirigwaga atiriri ati tene mwanake ni athia akereire enda kuhikania ithe akamwira nyumba iria guthii angithura no yari formality uguo literally mugiku ndethagirwo mutumia ni mwanake wethagira muiretu uguo igwa muiretu akirate ahikithagio kundu kia hinya gutiari na ungenjera biu ni ukuona true tondu muthuriraga mwana thie kuria ngenda uhikanie ni kwangania thie wicirie ni mucio uriku kwenda kuruta ki kairetu no nyina wa muire wa mwanake uyu ri already ni ahinteire murume no ri murume ndangitikira direct thie uhikanie kuu nona we kumura thie kwangania wicirie ibuku ritagwo Mau and the Agikuyu ni ibuku riega muno nirio turathoma thiini wa book club ni ngoragwo na book club jega every Wednesday from 8:30 p.m. to 10 p.m. Okay. Niko na book club no ya WhatsApp. Riu tuga haria mundu aria karugamia ngari kana ugo wi mucii ukekira earphones tugathie book club tuthiaga ithari mwe na nuthu uguo so ibuku nirio turathoma currently so uria turega ni atiriri jenga no igwa mwana no igwa riu haha ni ati muciari ndenda muiretu ni ahea ni itumi tondu oko riri nyina wa muiretu ucio ri managia ndugu na ithe wa mwanake uyu kaune kaundu kamwe kaundu ga keri na ni mwanake ndawoi yakoni ucio ni sister yake no ndu maundu mathiaga koni thakamira ngucani githiururi secondly aikare na mamu wao nigetha mamu wao muhe itumi cia kurega muiretu uyu tondu muciari nake ndagirwo ni kurega uguo iko ni kugugaga muiretu athia mwanake etha muiretu akauga ni nyonete muiretu kwangania ago gutire mugiro na gutire kirumi no nginya mamu wao muhe gitumi gia kwa kwenda muiretu ucio nake muciari atuike fair atige kurora mauthi ma muiretu atige kurora tu maundu uguo tondu riu ningiri mwanake hota gutura atari muka mukurega uyu murege kaguthiaga atia gutire right no agikohe na gitumi valid ni wega mumurege haya ndenda tuikirie tugicokereria ciuria ni nyingi muno
haha he muiritu rauga Muriega Njenga na Karanja njitagwo Njeri ndatigirwo ni mami ndina kana kanini ndatigirwo ni mami ndi kana kanini na mami na andu ao ni mandegire thiete kwao maita maingi matikoragwo na bata nanie kunyona akauga kunyona gwikatia na ndiri muhiku na baba ni akuire na ndina ciana kirathimo giakwa kinao ndeithiai tuko tugicokia kiu kaida atari kunene reke twikirie coke kaida atari coho. Asanti sana ni gutiri haturatiri haciuria ni nyingi muno ke tucokerie muiritu gwitwo Njeri ura arauga atigirwo ni nyina ekana kanini na nyina na andu ao ona matiendaga kumuona ona atigirwo gwa ithe ona thie kumacerera matiendaga kumuona akoria ithe nake ni akuire acokirie agikua akauga ndina ciana kirathimo giakwa kinao ndeithiai riu ucio kari tu eguka tarutu agika office gwakwa kana ingi mutara ona baba ni akua mamu ao ni akua mamu ao eho no nyina na andu ao matiendaga kuona muiritu uyu hau hena kiuria kinene muno tondu nikuga atigitwo gwa ithe hena ka rejection fulani karoneka very vivid ona hinya muno nyina kurega mwana no nyende kwamba kumenya niki mekanie na nyina akimumena. Secondly ni kugita maundu maingi muno Njenga turamaigua ugo no nyende kwamba kumenya nyina uyu urarega mwana ri niki tawe andu ndathite gwika igongona ndakunyirwo thiri ni mundu ucio tigairwo kirumi ri gutuika ni akomaga na ithe ona thiete kwenjera ngero muthuri umwe anjita njari ona utanamba gwika igongona hau ri mamu wa mutigire kirumi tondu kwerikanaga ni akomaga na ithe uguo nyina ri ni wa mutigire kirumi no igwa we ndanginjira riu njetereire ndimurie no wakomaga na baba wanyu unjire makana maheni tondu igongona ria tugwika riu urenda ngwikire tiri ona rigukuhonia tondu hena thahu ungi wi iguru muno so no nyende kumenya muiritu turaregwo ni family ya mamu wao niki mamu wao wi muoyo agate mwana piu na akariganirwo na akamenwo ku no nginya tumenye source ya rumena ru iroima rejection ino ira so tuone guku gwa ithe nakuo oyetwo atia riu hau ntukuhota kulocate kirathimo gia ciana ciake Njenga gwenda kuria atiriri wambitie uthoni na ugatwara indo ri mutumia muritu na ugatwara indo mutumia muritu no ucoke gutwarithia na mbere kana no nginagia njeterere atanahirwo akauga twina kana kamwe ona no mahitia hau atwarire mutumia na ihu hau na hari ohoro hio Njenga tondu ti wega guthie kuracia mutumia waku na ihu uguo no nginya eterere ata ohoke magikona mwana ambiriria kugia tu problems kana magigetha methekirira tondu riu nona hau mathire kuracia mwana na ihu ona thuri aria maracoka kugithie miario-ini ya ruracio magetikiria mundu aracie mundu na ihu tigai gwika uguo mahitia mwana ni mokira ni muona ihu riu ni macokithio tu tondu hau miario yo ni ku affect ihu riu. Haya Njenga ta njuriria muthuri ucio atiriri baba ndagurite maitu na matire ho mari o eri riu njagirirwo kugura maitu kana mutumia wakwa ingiambiriria u maitu ambiriria mamu wao tondu riri no nginya ambe arihe mathire maithe nigetha acoke arihe make koguo anjirire mamu wao to mamu wao niwe gutuika nyaciara wa muka na ikone gutuika nyaciara wa muka ri mamu wanyu angituika ati nyaciara wa mutumia waku ugage mutumia ugage ni ndi mugure no we nduri mugure na tanariganirwo kigoci ageithike muno hari ari na ndirikani horo wa jama ya muturio wa ituika tukacemania mweri kenda na kigoci unjethe ugurire nyama tondu ni ngurutire wira muno wa concept paper nje hokete na tu ndugu no ni ngumwetha nigetha tuikare the turikiririe tumaundu twiri tutatu santi no ageithio ni Dr. Paul Kebisho mitambo-ini muno ageithio mundu gwitwo Chalo nake mitambo-ini sana tagwo Thairo wa Thungu ni mumboi wa mbari ya
nä må mbå o witå ya kweithia muno muno muno. Jenga ask Karanja what I should do. My daughter-in-law is sleeping in my house. My daughter-in-law is sleeping in my house with another man in my son's bed. In my son's bed while my son is out of the country. I personally met them coming out of the bedroom as the bedroom is directly opposite to mine. Rũcinĩ rũrũ thaa igĩrĩ cia rũcinĩ. Ũmũthĩ. Rĩu rĩ nĩ daughter-in-law ũguo nĩ kuga nĩ mwana wa nĩ mũtumia wa mũriũ. Nĩ mũtumia wa mũriũ. Mũriũ ũngĩ kana ũyũ? Nĩ mũtumia wa mũriũ. Mũriũ ũthiĩte out of the country. Koguo ndaraikoma nyũmba gũkũ. No rĩu rĩ mũtumia wa mũriũ rĩ akarehe mũndũ ũngĩ, akarehe njamba ĩngĩ na nyina bedroom hau directly opposite. Rĩu Njenga ũkiuga nĩkĩ tiga nĩ ngomi irakĩmũhe ũhoro, na ngomi ici irakĩmũhe ũhoro nĩ kuga atĩrĩrĩ mũirĩtu ũcio nĩ egwĩtharia kĩgongona na hatirĩ rĩu hitho ĩho, tondũ onakorwo hihi no gĩko kĩu ena bata nakĩo ndagĩkĩrehe maitho-inĩ ma nyina. Nĩguo aroka kwa nyina harĩa makomaga na mũriũ ũcio wĩ rũraya akarehe mũndũrũme ũngĩ. Ĩyo hau nĩ haiganĩte ateo na atigwo hau tu, ona hatirĩ cira ũngĩcirwo nĩ athuri. Korwo anyitwo rũnjing'i no twarie ũndũ ũngĩ, no gũgĩtuĩke rĩu ũcio wagĩthire Amerika rĩ nĩ agĩtigĩire waki nĩwe akĩrorage mũciĩ tondũ mwĩrĩ nĩ mwĩrĩ. No gĩko kĩu tu kĩa mũirĩtu ũcio kũrehe mũndũrũme hau nĩ kĩiganu ateo. Ndarĩ cira angĩcira mbere ya athuri ũcio, ona gũtirĩ mũthuri ũngĩtĩkĩra kwa kũmwarĩrĩria. Just that act. I'm telling you, Njenga mũtumia waku ũngĩnyita mũtumia waku na mũndũrũme ũngĩ gĩtanda-inĩ kĩrĩa we umire ũmũthĩ, hatirĩ ũndũ ũngĩ, hatirĩ mĩario. Rĩu nĩ harĩrĩria ũhoro wa ciana na kũmũtua nyagacũ immediately. Kũmũtua nyagacũ nĩ gũkiuga ndũkũmũte tondũ ena ciana, no rĩu rĩ nĩ ũkũmũgũra na ruo no ndũgakoma nake rĩngĩ. Okay. Hello Njenga, njĩtagwo Nyambura, no hikio nĩ brother ya mũiru wa my sister. Naigua enda gũthukanĩra thakame yakuĩ mũno. Maũndũ ũrĩa mokire gũkũ. Atĩ ahikio nĩ brother ya mũiru wa my sister. Ũguo arahikio nĩ brother ya mũtumia wĩtagwo nĩ mwarĩ wa nyina mũiru. Hau again is also very close. What do you think? Tondũ rĩrĩ sister yake rĩ mũiru rĩ nĩ amwe, ĩyo nĩ nyũmba ĩmwe. Ũguo we agĩthiĩ kũhikio nĩ brother ya mũiru wa sister yake rĩ aharũka nyũmba ĩrĩa mwarĩ wa nyina arĩ. Ĩni tondũ na indo igĩtwarwo na ikĩrehwo rĩ nĩ gũkũ. Andũ arĩa makarehe indo cia mũirĩtu ũyũ magakorwo ũmwe wao nĩ mũthuri wa mũtumia ũyũ na mũiru wa sister yake, atĩ rĩu nĩo maroka kũrehe indo gũkũ kwa ũyũ. Hau nĩ hakuhĩ, nĩ hakuhanĩrĩria mũno, hakuhanĩrĩria hau nĩ hakuhanĩrĩria mũno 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 mũno. Na no wega ũtwĩre tondũ nĩ njũĩ harĩa Destiny no nĩ waragĩria andũ othe na at the same time nĩ ũrarutana Gĩkũyũ, rũthiomi rwa Gĩkũyũ, tiga rĩu kĩrĩra rũthiomi rwa Gĩkũyũ as a language. In fact tũrahũthĩra curriculum ya KICD for indigenous languages. Okay, nĩ curriculum ya thirikari. Haha he kĩmwana kĩrabatara ũteithio. Hello Njenga, my son is in form 1. 2 weeks ago alijaribu kurape mtoto wa 3 years. Alafu akasema huwa he masturbates and all that. Nyina aroria ngũteithĩka atĩa? Nĩ ngoma cia matamba. We will look at those two things separately. We look at the issue of masturbation separately na turore issue ya kwenda kurape mwana. Rĩu nĩ spirit. Roho ũcio wa kwenda. Tumenye atĩ nĩkĩ gĩatũma rĩu akorwo nĩ eka masturbation na coke akorwo nĩ aremwo rĩu nĩ kũmĩrĩria masturbation aenda kurape mwana wa 3 years. So ũcio nĩ mwana ũkwenda kũrorwo mũno. Rĩtwa ngoma icio cia matamba iraimaha
because now raping a 3-year-old child hena matamba meho nĩ ngoma cia matamba ciramuma thutha and then umenye rĩu ongorwo nĩ ta kaũndũ gaka rĩu ka masturbation rĩ nĩ gokire gĩkũyũ-inĩ tondũ tweheririe nguĩko. Remember rĩu ihe ici irathũire rĩ cingĩthondekeirwo ndumo kana rwĩmbo rwa nguĩko. But now as parents we are silent, as the church is also silent. So mwana wa form 1 sexual desires ciake rĩ no one is taking care of them. Tondũ menye nguĩko mohagwo mwehio magekĩrĩrwo rwĩmbo hau nyondo itiarĩ njaga penetration nĩwe tarĩkĩka mwanake akomĩrĩria ũguo kĩga gĩake kĩrũgamĩte akomĩrĩria nginya gĩkahora kĩragwo kwa iya rĩmwe tũinũke na makamburu moneka hau nĩ kũruta mbũri ithe na nyina nĩ mekũruta mbũri no nyita ũgũo nĩ kũmĩrĩria nginya kĩga kĩu kĩgoie nake mũirĩtu agũo nĩ kũmĩrĩria ndakagerie kweheria kĩ mwehio angĩtegetũra hanini ũguo kũmenya kĩrĩ marakomanire ũguo nĩ thĩna no nyondo na ciero mwanake free no eragwo rimira na iguru rimira rugongo kĩanda nĩ kĩa mwene mbũri nĩkĩo kĩohetwo ũguo ũrĩa ũkarehe mbũri nĩ ũkwĩte kĩanda. But now ciana citũ rĩ tũrenda kũassume atĩrĩrĩ you see naturally mwana kũigua gũkomania is a natural thing. Nĩ ithuĩ twĩ ta aciari tweheria nguĩko rĩ eherio nĩ mũthũngũ rĩ tũtiamĩcokirie so kĩrĩa gĩacokire handũ-inĩ ha nguĩko nĩ masturbation. Ũguo rĩ mũndũ era mwana wake ndũgeke ũũ nake mwanake ndangiuga nĩ ekaga mũirĩtu nake ndangiuga nĩ ekaga ũguo ciana citũ cireka maũndũ maya nĩ tũĩ nĩ cireka nĩwona arimũ arĩa me thukuru high school nĩ moĩ maũndũ maya nĩ marekwo ndagĩtarĩ nĩ moĩ but we are all quiet silent. Ũguo nĩ ngiuga kĩrungo kĩu kĩracokio njenga gũcokio nguĩko tuone kana ciana nĩ cikũmĩrĩria. But now see kũrathũka tene tondũ ũrĩa rĩu amwe me class 8 form 1 ti virgins so kũhota kũrũmĩrĩria ũthingu ũyũ no twambirie harĩa Baranginyo. Njĩra ya kwĩhokerera nĩ ndaheirwo kĩrĩra kĩu kĩa nguĩko mũthuri akanja mehakaga maguta ma mbariki na mwehi ũgakĩnyitio wega na kĩmago gĩũka we nĩ mwanake gũka ndarĩ kĩndũ koguo nĩ arĩka atĩa nĩ arĩguĩka no oneka piũ mũndũ ũyũ ahota gũthiĩ akĩrie njanori he nake megũkĩte nake ũrĩa oya gĩcinga tondũ nguĩko yarĩ ya hwaĩ-inĩ amũcine ngĩmba ndigũtinda ngiuga ngĩmba nĩ nĩkĩmeraga atĩrĩrĩ ngwatia makubu maguta macio ma mbarĩki makĩtwo ciero-inĩ ngwatia makubu na nĩ ngwatie mũnyogi nĩ rwĩmbo rwaganu mũno rwa Kamaru no rĩu andũ matingĩhota kũrũnyita but that is the thing so oneka nĩ atindĩrĩra mũno rĩ nĩ kwamenya kama kamburu nĩ mambia kũgĩana agacinwo nĩgetha kehera agacinwo ngĩmba ĩyo nĩ homework twa kũheca ũmenye ngĩmba nĩ ndũĩ haya no tũthiĩte wega nĩ ũkũgwĩtĩte ũhoro wa rĩtwa na nĩ tũgwĩtĩte ũhoro wa marĩtwa mũno na ngwĩciria nĩ tũkũgĩa na program tũikare thĩ tũtwarĩrie naming marĩtwa naming atĩ twĩtũng'ania warauga atĩrĩrĩ ha Mike akauga hi Mike Kimure niulizie my first son amepata epilepsy na son wa sis in law na son ya sister in law yake onake alipata epilepsy na akapass akauga na wamenemiwa after father in law shida inaweza kuwa nini? Hena mũrata wakwa wĩtagwo Kariuki wa Mbĩgĩ nĩ andĩkĩte ibuku rĩa marĩtwa ona nĩ rĩkoragwo gwakwa ofici ageithĩke kũrĩa arĩ nĩ ekaga research njega mũno meaning ya rĩtwa we afocusaga na meaning ya rĩtwa na nĩ kĩrĩra kĩega. Now twambe tũmenye nĩ thahu ũrĩkũ ũyũ wĩna ithe ũratũma andũ magĩe epilepsy nĩ kĩrumi kĩrĩkũ kĩrarĩa rĩtwa rĩrĩ rĩa mũthuri ũyũ tondũ ti coincidence wake nĩ agĩa epilepsy ũrĩa ũngĩ nake nĩ agĩa epilepsy no ũmwe nginya rĩu nĩ akinya gũkua no nginya tũke twenjere kĩrĩra kĩu where is the source nĩkĩo tũraiga atĩrĩrĩ whatever they are paying is karmic energy. Remember tugire wega na ũru cigeraga kĩ ije chuzi ũru andũ arĩa magetagwo taniĩ rũciũ ũru ũcio nĩ makarĩha ũngĩchuzi wega andũ arĩa metagwo taniĩ rũciũ nĩ mageka atĩa nĩ makarĩha tondũ wega na ũru ciothe na kaũndũ gaka nĩ njĩraga mũno andũ arĩa tũkoragwo nao atongoretio nĩ Kĩnyanjui
brother ya Muigai wa Njoroge kora ke office na Kariuki wa Mbathi rĩu twĩ na Kaboya no ngĩ wĩtagwo Mbuthia King cio rĩu nĩ school ĩrĩa woka office ũgakora rĩu hau arĩa tugaga ithuĩ tũtingĩhutia kĩndũ kĩene nĩ tũrĩ thithi Njenga tũrĩ thithi ona igongona ithuĩ ona ũngĩkorwo 2,500 hau igongona rĩa maheni ndingĩka nĩ nĩkĩ ngũgĩkua nĩwe nĩkĩ ciana ciakwa ũguo ndaga ũtheri wa maũndũ macio we ũranjĩra tũtigaga ngoima hau na tũkera mũndũ nĩ ũguo tũgũkĩte nĩ igongona for you twage haha no atũhithũrĩria maũndũ mangĩ rĩu eke twĩke atĩrĩrĩ etha mũgongoni ũngĩ then twaremwo nĩ tũiganagwo nĩ kĩrĩa Ngai atũhete so that is the reality nĩkĩo ndauga ndingĩenda gwĩka ũru tondũ ndagucia negative energy ona Karanja ũrĩa ũgaciarwo rũciũ ndakahota kũheana kĩheo kĩrĩra ta gĩkĩ tondũ na Karanja ũyũ ũraria haha aragia haha nĩ tondũ ithe na nyina mami na baba nĩ maiganirwo nĩ tũrĩa tũnini monaga korwo maitũ nĩ athire kũhutia thitũ ciorogi Karanja ndangĩrĩ haha atonge korwo baba nake nĩ agire kũiganwo nĩ kamũcara kau arĩhagwo kũrĩa Queen of Apostles Karanja ndangĩrĩ haha ũguo icumo rĩrĩ na kĩheo gĩkĩ Ngai akĩambararĩtie tondũ mbere nene aciari akwa matiakorokire rĩu niĩ ndakoroka ũmũthĩ rĩ rũciũ ciana ciakwa igaikara atĩa nĩ ũndũ wa ũguo tu na guoya ũcio ngaga gwĩka mũndũ ũru ona ndĩna kanya we nĩ kwanja kĩrĩra-inĩ gĩkĩ no ũhote ku-exploit andũ ũru mũno but one day ciana ciakwa ciahota ũkandĩka message tena it's true yeah so I mean you seek that balance aya tũthiĩte wega tũkĩrĩkia tũgĩtiriha ndeithia guka witũ atwĩraga ndaracirie tondũ nĩ arathimĩirwo mũtumia wake no nĩ etagia baba nĩ etagia baba rũracio rĩu gwitũ nĩ mĩrimũ na brothers ciakwa gũikara matarĩ mwerekera tũgwĩka atĩa gũtirĩ itathekagwo na no tũtheke andũ mone ta maũndũ maya mate Njenga mere ona gwitũ no tũrathondeka maũndũ maya mũthuri ũcio ũraiga nĩ arathimĩirwo mũtumia rĩ nĩ maheni na mũthuri ũcio warathimanagĩra mũtumia rĩ nĩ agirĩtio nĩ ũndũire witũ ndũngĩheana mũirĩtu we tiwe mwene rũracio we tiwe mwene Gĩkũyũ we tiwe mwene mathaga ma Ũgĩkũyũ na ũgũrani nĩ ithaga rĩa Mũgĩkũyũ kũrua nĩ ithaga rĩa Mũgĩkũyũ ũguo o ta ũrĩa ũtangiuga kĩhĩ gĩtikũrua ndakwĩrire atĩrĩrĩ kĩmwana gĩkĩ gĩaku ũratwarĩire Valence rĩ ona ndikĩũĩ wega no ngwĩciria ndanakĩgeithia ndũngĩũkĩra hau gĩtikũrua ona ũkĩendete atĩa nĩ gĩkĩ atũmire gwe gĩtikarue tondũ wĩ Mũgĩkũyũ no ũgũrani nĩ ithaga rĩa Mũgĩkũyũ irua nĩ ithaga rĩa Mũgĩkũyũ as long as wĩ Mũgĩkũyũ no nginyagia mwana arue wanyita ũguo rĩ Kĩnyanjui onake nĩ aruithirie kahĩĩ tũgekĩra ithemba hivi karibu Kĩnyanjui ũcio rĩu rĩ tweranaga hau atĩrĩrĩ ka fragile kahĩĩ kega mũno nĩ kahoreri nĩ gathaka rĩu na nyina nĩ akaiguagĩra tha rĩu egũthiĩ tũkĩra nyina ĩhĩ rĩu mwana ũyũ no nginya atonye kũ kĩganda ambe onane na kahiũ tondũ ndakĩrĩ mũrwaru handũ aingĩririo tũkĩendaga kũu nĩ kuga atĩrĩrĩ ndũrĩ na choice wĩ mũciari kuga nĩ waheana mũirĩtu o to ũtarĩ na choice ya kuga ndũkũrua bas ũguo tu rĩu ũrĩa waugire ũrĩa ũrauga nĩ aheirwo mũirĩtu nĩ aratũhenia gĩterenge-inĩ na ũrĩa wekire mahĩtia macio ma kũheana mũirĩtu kuga atĩ nĩ warathimĩra mũndũ mwana hatarĩ ũgũrani nĩ kĩrĩu kwĩna ndwari icio na ikuũ rĩu no nginya kũrũngwo ona kaba ũhũthĩrie mũndũ kaba ũtarĩre mũndũ mbũri 40 na ciringi 50 mũhũthĩrie piũ ũnyihie value no mũgamba ume wa thuri a mwena ona mwena ũrĩa atĩ haha harĩ ũgũrani mĩario nĩyo ya bata mũno no ũgũrani nĩ ũrarĩrio mũno gĩkĩ nĩkĩo kĩa mũico tũhinge hi Njenga good morning my mom never got married and she's the firstborn in a family of 9 the rest of her sisters nĩ maracĩirio but I can see abnormal issues affecting me and my brother. We are above 40. Big question is, where do I start to solve this? Ona kĩagararu hau already. To nyina nĩwe firstborn. Nĩwe firstborn ti mũgũre. Na angĩ othe mokĩte magũrĩtwo. Of course kĩu nĩ kĩagararu kĩramarĩa. No nginya ma face problems. Ona nyina
no nginya arorwo kundu kuingi na nĩ tũhotete gwĩka empirical study niĩ yakwa personal rita Karanja wa Mwangi kundu kwĩna thĩna wa magũrũ mũgongo gĩthũri kana maũndũ ma asthma pressure na sukari kwĩna thĩna wa ũgũrani 90% of the case tugaga ndwari no nginya ũrore ndwari from a medical perspective and from a spiritual perspective na kundu kwĩna cancer kundu kwĩna andũ kũragwo kundu kwĩna andũ kwĩita kundu kwĩna mũrimũ wa ngoro kũneneha akagũthiĩ kahora ngoro yake ngoro ĩrĩkũ ngoro yathire kwĩna thĩna wa tĩri maũndũ marĩa merĩ mararĩa Mũgĩkũyũ tĩri na ũgũrani ũngĩhota kwĩyeherania na mathahu ma indo icio cierĩ nĩ ũgũtũra wega tũrekerie hau tukurikiria hau na kwaheri Sunday tugakorwo kure Njogo Kimakia tugakorwo na tukiria mburi ya Gikuyu Academy ya kuhinga mwaka kuma mweri 10 niguo tugakorwo ku turenjere Ngai ithu tuthinja tukiambia tukihinga uguo destiny tukumihinga andu matiri ukakora destiny tugacoka January secondly dauma haha ndirakwirite nĩ gũikũrũka Mombatha ti ũmũthĩ 15 sorry ti ũmũthĩ nĩ mweri 15 nĩ kĩrĩa ngakorwo ndĩ Mombatha ũguo arata kwa Mombatha kana mũndũ wĩ Mombatha ukwenda tukarĩa kĩrĩra kana ukwenda kunyona no ahure namba ya office no ngagĩkorwo thiĩte kũhurũka ningĩ mũtigakĩnogie mũno no ndĩreirwo ngoro-inĩ yakwa njuge tondũ nĩ ngakorwo ndĩ Mombatha na andũ amwe nĩ mendaga kunyona kana kunjarĩria no ũhure office ngakorwo kuma 15 nginya 18 kana 19 njoke rĩu na horere tũrĩe mathigũkũ tũrũgie mwaka ndaima haha Njenga ndathi ofici no nĩ ngũcoka thiĩ harĩa senior chief hena kaũndũ ndĩrenda gũthiĩ gwĩka hau senior chief Koinange gũcokeria ngatho mwĩroreri na we ũnyendete we ũtũmaga njikarĩre gĩtĩ gĩkĩ Ngai arokwenda tũthiĩ na mbere kwenjera na kwendana nigetha ũndũire witũ na Gĩkũyũ gĩkĩ gitũ tũgĩe kũgunĩka njĩtagwo Karanja wa Mwangi Mũithĩra wa Mbare ya Mũrũria Mwĩhwa wa Angũi Mbare ya Mwenda habari kamerĩ mawathani nĩ njugaga nĩ thayũ arĩa othe mekũndũmĩte ngeithi Njenga geithĩka ndageithĩka tondũ aingĩ gũtikie Njenga nĩageithĩka na mũndũ ũkwenda kũnyona namba ciakwa cia thimũ 0721 479 310 0721 479 310 ĩkuoywo nĩ mũirĩtu wĩtagwo Wanjikũ ofici na ti mũirĩtu nĩ mũtumia by the way mũtumia wene na nĩanegenagio mũno nĩ andũ nengera Karanja thimũ so ũcio nĩ wĩra wake wakuwa na ku book appointment TikTok Gikuyu Academy Facebook Gikuyu Academy na YouTube Gikuyu Academy ngatho nĩ wa wendo ngatho nyingĩ mũno niĩ ndauma haha ndathi ĩmwe kwa ĩmwe PO Box mwe muto gotinda Sunday nakuo nĩngagĩthiĩ harĩa PCA Zimmerman my mom in love nĩ agakorwo akĩritaya kuma gũkorwo elder koguo nĩngakorwo harĩa PCA Zimmerman Sunday 10th kumanagia na hau nĩ rũciũ ngakorwo kohiki haha Consolata waka mũirĩtu wĩtagwo Melissa tũndũ mũno na mamu wageithĩke mũno nĩ njũĩ TV nĩ agĩtwĩrorera na nĩ maranjĩra ngakinya tene mũno tondũ ndĩrerwo ngakinya 9:30 Njenga na rĩu gĩtende no nĩ ngũkohiki tũgatinda ikirio Sunday kũrĩa Destiny na nĩ Monday tũgĩthiĩ na kawaida asante thank you so much asante nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo hamwe na ithuĩ inyuothe mwako mũgĩtũmĩra SMS cianyu asante tũtingĩhota gũcithoma ciothe SMS kĩndũ makĩria ma 800 ndingĩhota gũkorwo ngĩcithoma ciothe mũtindie thayũ muongerere magũkumia nake Jehova Ngai amũrathime tũcemanie haha Sunday nĩ tũgakorwo na kĩrĩrĩmbĩ mũthuri ũgwĩtwo Maina Njenga no tũgakorwo tũkĩaranĩria nake mũthenya wa Sunday tinde thayũ kainde mũtware mwena ũrĩa ũngĩ wa studio kũrĩa nake mũthuri Tinjoroge etayarĩ gũtũtwara metha-inĩ ya mohoro mũthuri nĩwe wĩkuo nĩ niĩ ndĩkwona ũtanathiĩ rĩ ndenda gũtũma ngeithi ndahũrwo thimũ nĩ mũndũ wĩtagwo Professor F Kamau Professor F Kamau rĩ araritaire gũthomithia University ya Nairobi anjĩra athomeire university ĩtagwo Bradford University na agĩthoma rĩ
ndio athomaga miaka tondu mundu ukiri muni arangure no yo Professor Ngugi Njoroge athomaga Leeds University we Njoroge ngimanyitithania no akene muno. I'll make sure ni ndeka uguo. Riu nake Professor uyu ri ni wakwanyu wa Ngigi Haya. ona harekana thiini wa ACK hau okay. Etagwo Professor FN Kamau. Anjira ndukarege gukinya ngeithi icio mundu gwitwo Githinji tondu ndiramenya mundu gwitwo Njengari ni wa haitu ni haria tuonana. Asante. Na ona tukirikagia njoke na ni he mwarimu nyendete muno ni arahurukire gwitwo mwarimu Leonard Njogu Gitau meta Mr Gitau. Yes. Niwe wari deputy wakwa ndi kuria Kivisiku. Yes. Twamwitaga Bigi ni arahurukire kuri family yake othe tukamwira poleni sana ni tukamuhurukia muthenya wa Monday. Koguo Monday ndauma ngathi straight kuria so kuri family ya mwarimu Leonard Gitau poleni sana. Riu ndu wacio na aria ngothe marahurukia ndona matigitwo nenda tukakimera makigie ngai amomiririe ihinda riri maragire kare Kenya bedore mwananchi kuria mashinani. Asante. Na mugie na weekend njega. Andu mwe. Ucima Mike Jenga mena mundu gwitwo Karanja muthuri mundu gwitwo Karanja makiaria maundu megie horo wa unduire na gukihoka ni wagithoma maundu maingi megie unduire ke gutware kuria mashinani kuria ndirero thutha wa gweterera kwa hinda